Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio ni ndeto cia keaha ndeto cia gwithithimo ko thutha wa giko kia unyamu kuhanika mwena wa Nairobi Woodley haria muthuri umwe ûkurikanite ta Eric Maigo no ri urarutaga wira thiini wa thibitari ya Nairobi Hospital ETA Acting Finance Director Kûragwo na Njîra ya Magigi haria Dagitari marahithuririe Maigo arateire muoyo wake thutha wa guthecangwo na Kahiiu Maitu ikumi githurini giake in the chest na gucoka guthecwo maita mangī matandatu 6 times mwena na mwena na kumutiga arahite iguru ria thakame nyumba-ini gwake Muikwiurwo Mūnene thiini wa njuragano ino ya Magigi ni arakorirwo githara through kwitukira ndirica ya nyumba iyo ya mutigaire thutha wa borithi gwikinyia kuu haria marakorire mwiri wa Eric ukomete thakame iguru na mihang'o ya gwethana na muhiki uyu main suspect wa giko giki ni yambikitwo bururi mugima oriri kuhithuritie ati kwa gukorwo Eric Maigo ni ambite kuhuthira njohi ikirite gikiro na ndeto ikauburania ati hena hotekeku mutigaire ni ari in a love triangle undu uria waguciriirie ngucanio gatagati kao na muthia agikorwo agite muoyo wake na njira ino ya keaha kinene tukihoka ekuirwo othe aria mahucikite na giko giki kia unyamu ni magukinyukithirio ikinya ria kiwatho. May justice prevail to Eric Maigo na family yake. Kikuyu Daily News, subscribe.